Good morning, good morning, good morning ko hanatia roshini na maundo maikaire atia ni mwihoko wakwa ati wina roshini rwega na maundo mothe ni magereire na kundu guothe kana kindu giothe ukoretwo ukiririria maundo mothe ni mekuhanika roshini rwa muthi guko ni gwa Kameme TV umuthi ni muthenya wa Thursday TBT wa guthie na mbere na gukorwo tukiririkana makinya mana thutha kana hihi haria umite ha kiria tungika ni gucokia ngatho tondu ni Ngai tu ukoretwo tunyitireire na agatukinyia hau atukinyitie. Good morning direnda okire ukimenyaga ati maundu ni mekwagirira na ukorwo na a positive attitude. I will be telling you that ukorwo na positive attitude ya maundu tondu maundu megukorwo makideterminwo ni uria ugukorwo giciria maundu maria ugukorwo ugika na kindu giothe na bisha yaku ya maundu igukorwo ihana atia ngakihoka na ngakirigirira ati Ngai wa moyo ni gukorwo agikuhe a positive attitude thayo gatigati wa maundu maria mangi mothe tiga gutindaga ukihoyaga gutorania tondu maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mamwihokete Ngai na tondu ni wihokete Ngai ri ndukihoyage agukoragwo agikuhe thayo gatagati-ini ka maundu macio mangi ati ono ngigerera mwaki-ini wina thayo ati ono ngigerera mwaki wina thayo no ngigerera maritu na maruru wina thayo na ndukamenya uria watwikanirie. Good morning tukorwo tugithie nginyagia thaa inya twina Njogu wa Njoroge na Nyawira twinake haha. Good morning sir. How are you and you looking? You too, you look fantastic. Twina Njogu wa Njoroge ni gukorwo hau ni gukundara kundaga thaire kiambia kundaga thaina nigetha mukorwo mukiaraniria nguririkania nenda-ini citu ukorwo ukiturumirira Njogu. By the way ndo igua Njogu ni ariganagirwo gukwira uhoro wa YouTube yake na Facebook yake na ndiye niki gitumaga ariganirwo na niwe wambiambiriirie miaka miaka wangeshi. Good morning. No ni Njogu wa Njoroge HSC ciothe ni Njogu wa Njoroge HSC Instagram na Facebook Njogu wa Njoroge HSC ciothe ni ciokoragwo kinyamukira na ndake na gucemania nawe rucini rwega wa ngeshi witu. Thank you. Ni uraruta wira mwega kuria Facebook. Thank you. Kuria Facebook na no geka wira taranderu magirira mundu nginya inuka. Thank you. Welcome. Ukire mwega haria hothe ukinyitireire Ngai ni mwega mahinda mothe na gutura ri mwega mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo athuri thai keri thai gatatu njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira muthuri murathime rucini rwega na mwihoko wakwa ati Ngai witu ni athiete na mbere na gukurathima na riu turaikarania hamwe nawe kuma riu nginya rire ire anda thaa inya tukirora maundu maria me thiini wa bururi wa Kenya o riria corona riu igumeire mawabici maingi na makambuni maingi icio ni tugukorwo tukirora ona ningi ni tukurora uria bunge itu regariura no uria mitaratara irakinyukio ya gukorwo ati kamiti ni irathondekwo na guthugundo cia bunge nigetha BBI ikorwo igikinyukithio makinya kugerera makinya magacira kau ni tugukorwo tukirora macio mothe na mangi maingi kuma riku-ini wa ngoro yakwa ni ngwendete ndirakuhimbiria ngikwira karibu wangiciambia tutaririe uria maundu maikarite na mohoro uria maraikarite ngukorwo ngigutwara nginyagia thiini wa maundu maria maranahianikire muthenya wa ira na nigetha na ke Njogu oke na maundu maria no uria mandandukite kuma ira tukwambiriria na Kirinyaga kuria gutigathira ngui ni ati bunge ya Kirinyaga ni ireganite na mendekithia maria governor wa Kirinyaga ani Mumbi wa Kamuthwa koretwo agithie na mbere na gwikirira megie budget mwena ucio ni mareganite na magakiuga ati no marathie na mbere na kungania thairi cia gukorwo makiuria president akorwo akihagura kana akiruta mundu gwitwo wa iguru wabici-ini ni ndugama no ikoretwo ikioneka ho na ma MCA matiragwa makiuga no mekungania thairi kuma kuria county ya Kirinyaga. That clear, there will be the ring of weapon by ring of the Kenya Health Policy 20. Barua ambayo tulipata kutoka kwa ofisi ya gavana ambayo ilikuja katika kamati ya bajeti. Ile barua ilikuwa inasema kwamba kwa kati ya wale watu waliokufa, wale ambao walistahafu na wengine ambao waliachishwa kazi, serikali ya Kirinyaga iliokoa jumla ya shilingi milioni 194. Mheshimiwa Speaker, ni kustabisha wakati umeokoa pesa, zile pesa ambazo zimeokolewa zinafuata kupelekwa katika maendeleo mengine tofauti. Lakini maajabu ya hii ni kwamba tunafaa kuongeze pesa katika Wizara ya Afya ambayo
tayari kwa barua ya wazi serikali ya kaunti ya Kirinyaga imesema kwamba imeokoa pesa. And the county government, clearly knowing very well that the budget when being brought to the assembly should adhere to the PFM Act, Mr. Chair, that the budget development component should not be less than 30%, whereas the recurrent 70%, Mr. Chair. And they go ahead by bringing a budget that is 81.9% in recurrent and 18.1% in development. Are we really doing what we are supposed to do, Mr. Chair? Is this government ready to develop? Or we just want, because we, Mr. Chair, we have noted that our county government is very good in hiding monies on a recurrent expenditure, and that is what they have been doing for the last 3 years, hiding monies in the recurrent expenditures. Then they bring a supplementary budget, they over-expedite on some issues, they bring a supplementary budget here with a stamp. That time is over, Mr. Chair. The committee rejects the governor's reservation on first schedule of the bill on recurrent expenditure. Mr. Chair, the reason for the rejection of the governor's memorandum, the Office of the Controller recommended that before the budget is approved, it should be arranged to comply with the provisions of PFM Act 2012 and PFM Regulations 2015, and as such, the committee set out to arrange the final budget as per the comments from the Office of the Controller of Budget and approved CFSP 2020. Mr. Chair, in order to adhere to Section 131(2) of the PFM Act 2012, a consultative meeting was held where all CC members were invited in order to defend their sector budget. Mr. Chair, the County Executive presented their proposed budget for financial year 2020-2021 to the County Assembly for approval. The submitted budget of Kenya shillings 5.28 billion allocated Kenya shillings 4.33 billion, that is 81.1% to recurrent expenditures, and Kenya shillings 998.41 million, which translates to 18.9% to development expenditure. This allocation contravenes the provisions of Section 107(2)(b). Na tukiuma kuria mwena wa Kirinyaga ni ati mawoni matiganite no mathiete na mbere na gukorwo makiyumiria megimainie na watho uria president arekirire kirore wa gukorwo MCA makihagurwo. Haya, tugithie na mbere kaunti ya Nyeri na Murang'a ni ati ma MCA ni maugite watho uyu ni ubatie kumurikwo weru kuona urongoreirio kumaiga na guoya. Mundu gwetwo no ngari wa Kamau niwe wina issue cia ma MCAs. Ici nĩ imwe cia mbica iria cianoneka mbunge-inĩ cia kaunti. MCAs mathuretwo gũtungatĩra mũingĩ makĩingĩrania na maũndũ matarĩ na kĩharĩro. Kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere kũruta mĩtugo ta ĩno marĩkoragwo arĩ mahĩtia manene mangĩcũngĩrĩria nginyagia MC ahagũrwo na gĩturwa gĩake gĩtigwo theri. Ati mundu mwacindanaga nake wari namba igiri kiroko no aroke na kwanjire ukuya signature koguo ni ndirona hau MCs ni ahinyiririe tondu maradiritire hau ati hao matingirutwo ni mundu uria ma computaga na ithui no turutwo ni mundu uria to computaga nake. MC aheo gitio ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wekirirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũhũthĩtie na njĩra nene mĩhang'o ya kũhagũra MCAs. Watho ũrĩa ningĩ ũheanĩte mwega mĩthingĩre MC angĩhagũrwo nayo arĩ hamwe na gũthiĩ mũgarũ na gatiba, gwĩka mahĩtia mangĩcũngĩrĩria wathĩrwo kĩoho kĩa mĩeri 6 kwambata, kwaga wĩigĩrĩrĩki gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ĩno nĩ move ĩthondeketwo ya kũ silent member of county assembly. Nĩ tondũ maraiguĩka kũrĩa gavana matararuta wĩra ta kũrĩa Kirinyaga nĩ maramacirĩrĩra nĩgetha wathiĩ kũũkĩria kĩongo nawe ũgetherwo signature nĩ gavana ũkaringwo. Wĩta wa Njiko ngĩona MC ũrĩa wathurire ndarĩ na kĩharĩro kana nĩ athiĩte mũgarũ na gatiba ya bũrũri ũrĩ na wĩyathi wa kwandĩkĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC ĩrĩa ĩbatiĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kweheria MC ũcio gĩturwa-inĩ. Ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtũma MC a mbunge itiganĩte mambũrũke na marakara makiuga ũyũ nĩ watho wa kũmakiria na kũmaiga na heho. MCA ndarĩ mbeca ciake
constitution-inĩ itũ ũmũthĩ. Koguo na rĩrĩa ndĩrerwo nĩ ngororwo ũrĩa njĩkĩte ndirĩ mbeca niĩ ngoragwo nacio, mbeca iheagwo governor na iria ingĩ igakorwo na member of parliament. Ona kũrĩ ũguo watho ũyũ nĩ ũkenereirwo nĩ Akenya kuma kũndũ gũtiganĩte, makiuga rĩu mĩtugo ya MCAs nĩ kũrũngĩrĩra. Twĩ haha tũgĩsupport bill ĩyo president arahĩtũkirie kuga ma MCA me misbehave nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo, na ithuĩ nĩ tũramĩsupport nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmona ũrĩa makoretwo magĩka. Sometimes nĩ mathiaga magatwaibisha mathiĩ bunge kwao makarwaga nginya mbere ya andũ nginya mbere ya ciana na tũkaigua twĩ embarrassed. Na mangĩkorwo mathũkĩtie maũndũ marĩa twamehokeire, ũguo nĩ kuga tũtingĩkorwo twĩna confidence nao harĩ wĩra ũrĩa twamandĩkire. Ithuĩ ta Wanjiku kana andũ arĩa mena gũkũ ground tũngiuga ũguo president araugire nĩ arekire wega. Watho ũyũ rĩu ũgĩtanywo kũnyorotha maũndũ mbunge-inĩ cia kaunti na kũhora-horerio ng'ethanĩri na nginyagia haro iria ikoretwo ikiumĩra kuo. Na tũgĩtigana na ciama MCA nĩ atĩ gĩcanjama nĩ gĩtuthũkĩte kuma itũra-inĩ rĩa mwisho wa Raha mwena wa Tuthu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema thutha wa aikari kũhobanĩria mũborithi ũmwe akĩhiũhĩria na kairĩtu ga form 3 gũkũ nacio thigari cia cibũ imũrũgamĩrĩire na kũiga ũgitĩri nĩgetha mũndũ ndakaume na njĩra. It's a shame. Maitho marume merirwo ti mairang'a na mationagio ndirũrie nĩ gũtirũria kuona mbu ya ciana cia airĩtu anini kwanangwo nĩ arume nĩ icacĩte itũra-inĩ rĩrĩ rĩa mũico wa Raha mwena wa Tuthu gĩcigo-inĩ gĩa Kangema Murang'a. President aragwetaga ũhoro wa cibũ mwana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ciana cia airĩtu igĩe na mahu cituĩke wasted, na andũ acio maraheo wĩra ũcio nĩo maracoka gũthũkia ciana citũ. It is very sad. And very sad. Mũtitũ ũyũ wa Nyandarua ũgĩtuĩka gĩthĩnjĩro gĩa ciana cia airĩtu kũrĩa makururagio ta ng'ombe kĩrũmĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũkua. Na nĩ ndakena mũno nĩ gĩko kĩu gĩekĩka nĩ tondũ thikũ cia mĩici nĩ 40. No niĩ no ndĩhoe atĩrĩrĩ, ithuĩ twetherwo atongoria ega magũtũrorera ciana citũ tondũ na mawĩra marĩa thirikari ĩraheana matiramoya marĩ mawĩra ma gũteithia ciana citũ, maramoya marĩ mawĩra magwĩkenia. Mũirĩtu ũrĩa woirwo arĩhũragĩrwo thimũ kando agetwo wabici akerwo he maũndũ tũtarĩkĩrĩirie agathiĩ kũrĩkĩrĩria na thirikari ĩno. Ũtukũ wa ira nĩguo ũrarĩ gatuĩkano ka ngata, aikari mahovanĩirie mũthigari ũmwe agĩtothia iriũko rĩa kairĩtu ga kĩrathi gĩa form 3 na karĩa nĩ ka mĩaka 16 na marũrũ mao marambũrũrũka makĩria kuona anini erĩ a cibũ nĩo mararĩ ngati cia mũthigari ũyũ. Nĩ marokire maroya mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ marathi nake mũtitũ. Mũthigari araingĩra na mũirĩtu mũtitũ arathiĩ kũmũthũkĩria kũu, aya angĩ nao mamũigagĩra security haha. Maratotia mũnini ũmwe wa cibũ mbara ya ndũndio gũkũ Mũrunawe agĩthara nake mũborithi akĩhitha mũtitũ na ndagambie kunuka na cere ndakae kuonanwo nake. Na rĩrĩa ngari ya borithi ĩrakinyire maragereka kũmĩcina no maabitha a borithi maramathararia. Kairĩtu gaka gakĩheana ndeto cararũkũ. Thaa 5 ira arahũrĩra thimũ anjĩra ena kĩse nayo arĩkia nĩ akũnjĩra agĩũka. Thaa 8 arahũrĩra rĩngĩ anjĩre Tuthu na mena sub chief ndagiũke kadamona ndikaigue guoya. Nĩguo arokire arathiĩ arahũrĩra thimũ me handũ mũtitũ-inĩ aranjĩra thiĩ. Sub chief marakomete handũ kawerũ-inĩ. Guoya wako mũnene hihi ũrarĩ kĩga kĩgerwo ngerũ ĩno. Nĩguo ndathiĩ aranjĩrire ndongorie kũingĩra mũtitũ nake arabuata. Arara mahuti hau thĩ aranjĩra njikare thĩ aikara thĩ aranjĩra ngome na tondũ nĩ ndĩramwĩtigagĩra akwe mũthigari ndirĩ na ũndũ ingĩrekire ndirakoma na nĩguo arandutire nguo. Aikari makĩheana ũhoro ũyũ na maithori. Niĩ ndĩ mũrakaru tondũ niĩ nĩ ndĩronia mwana ũcio akĩingĩra mũtitũ. Ndĩretana ndĩrahũra thimũ maraingĩrire mũtitũ maranina ta ndagĩka 30 ndĩrona gĩthaka kĩu nĩ gĩikaro nake Tomu na wa kairĩtu maikarĩte thĩ werũ-inĩ nĩo security marangagĩra mũthuri mũgima wĩna mũciĩ gwake ũretwo guka na ũretwo kĩ baba rĩa kerĩ nĩ ũrarangĩra mwana wa thukuru athiĩ gũthũkĩrio mũtitũ.
tomu turauga nacio na wakairetu ucio nocio njeru mona twamukoreo tutho to turaigwa rorura tutho nginya ndekeno tutigweterera kwirwo ithu na ithu tukuoya watho moko-ini maitu. DCC wa Kangema akiuga umwe wa munini wa cibũ nĩ aikĩtio ngono na uthuthuria no ũrathiĩ na mbere. It is alleged that 2 assistant chiefs were in the company of a police officer. One chief was picked yesterday by the police and was put in custody, and the other one appeared this morning and is also in custody. The officer is also at the police station. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ akomithitie gĩko gĩkĩ akiuga ici ti ndeto cia kunĩrwo ritho na no nginyanagia atatũ aya moerwo ikinya rĩa kĩwatho. There is nobody, to the last time I checked, there is nobody who is above the law. And this corruption is blocking access to the law. Let us have the facts and we shall take it to the high heavens, even before the president himself, and justice shall be done. Bu ya mwana wa kairĩtu ĩkĩamũkĩrio itũra-inĩ rĩrĩ rĩa mũico wa raha, aikari makiuga atĩ mũtitũ ũyũ wa Aberdare ũtuĩkĩte gĩthĩnjĩro kĩa mwana wa kairĩtu na kũhoya thirikari kũingĩrĩra kuona maabitha arĩa mehokeirwo kũrora ciana nĩo makoretwo magĩtabania ngero ici. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako horo kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ũhoro ũcio ũranjokio harĩa ndũraga njugĩte na nĩ ndĩrakũmithia mũthuri ũcio na borithi acio na arĩa mararũgamĩrĩire, no njokaga harĩa njokaga atĩ mwana ũcio rĩ no nginya aciari monie airĩtu ao kwĩnyita. Mwana ũcio ndanauga mbu araingĩrire mũtitũ na magũrũ make, aretwara mũtitũ, ararĩrwo mahuti, ndaraugĩte mbu na ti kũrĩpwo ararĩpirwo. We wĩ mũciari wĩraga mũirĩtu waku atĩa? Tondũ nĩ mũkũnyita ngathuri, mutawasika sana na mutawapeleka huko jera, lakini wewe mũciari ũrathomithia mwana waku wa mũirĩtu atĩa kwĩnyitia kũrĩa tweragwo nĩ amami aitũ. Ũramwĩra atĩa tondũ we ũĩ mũirĩtu ũcio athiĩte na macibu maigana kana na athuri aigana itũra rĩu. No nginya airĩtu monio kwĩnyita tondũ mũgũtũra mũnyitĩte athuri, mũgũtũra mũnyitĩte macibu. Na wathuri arĩa mareka ciĩko ta icio nĩ ngũkorwo ngĩmakũmithia, no mũrigo gũtigĩra atumia. Good morning. Tukorwo tukiingira ikireke riu ringi na Njogu wa Njoroge na nigetha nake akorwo agiturikiria maria maratuthukire muthenya wa ira nake agituhe mbica nene ya maundu macio na mangi maingi maumite jana thiini wa itoka cia Kenya. Twambe tuone uria gugutinda na riera uria rigutinda jana thiini wa itoka cia Kenya. Nĩ ngatha makĩria harake tũtwarane ũrĩa tũtwaranĩte ikinya gwa ikinya na kahinda-inĩ gaka ndĩrenda kũrora ũrĩa maũndũ na bũrũri ũretwarana ũkĩringithania na ũrĩa coronavirus ĩthiĩte na mbere na gũtũtindĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũcoke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ na bila kupoteza wakati ndĩrenda gũkwĩra atĩ samples 4,261 ũguo nĩ kuga nĩ andũ 4,261 nĩo marathimirwo, na harĩ andũ acio marathimirwo gwĩkinyĩria mũthenya wa ira arĩa maronekanire mena coronavirus nĩ andũ 461 arĩa maronekanire mena COVID-19, na rĩu mũrigo witũ wa COVID-19 nĩ twakinyia andũ 11,252 acio nĩ andũ arĩa mahutanĩtie na coronavirus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ona ningĩ andũ arĩa mathimĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ andũ 225,495.
Uguo niguo maundu maraikaraga 461 neo maraonekanire mena virus gwikinyiria muthenya wa ira. Cases icio 232 marari ya Kenya nao andu 29 maraumite nja ya bururi. 320 hari acio 461 marari arume na 141 marari atumia. Uria urari munini muno kimwaka ni mwana wa mwaka umwe na uria urari mukuru makiria arari na miaka 86. Kuringana na counties cases icio twagweta 461, Nairobi irari na andu 248, Machakos irari na andu 97, Kiambu andu 20, Kajiado andu 15, Migori andu 14, Busia andu 12, Nakuru andu 11, Laikipia andu 7, Nyeri andu 7, Kilifi andu 6, Lamu andu 4, Uasin Gishu andu 4, Kakamega 3, Kisia 3, Kisumu marari 2 na Makueni 2, Mombasa mundu umwe, Taita Taveta mundu umwe na Bomet mundu umwe. No andu 51 ni mararekereirio kuma thibitari itiganite guku bururi-ini wa Kenya, na riu andu aria mahonete coronavirus na makainuka ni andu 368 na nio mainukite micii yao. No muthenya wa ira andu 7 ni marakuire kumana na COVID-19 na andu aria marikitie kuhona ni andu 200 aria marikitie gukwa ni andu 209 na ni pole kuri family icio ciothe. Uguo niguo bururi wikarite uhoro-ini wigie COVID-19 kana coronavirus. Namba ino igithie na mbere na kuongererekana nio ndeto iria ikirirwo ni magatheti na nitugukorwo tukimirora, na mundu ugwitwo Peter Mushendu governor niwe twi nake thiini wa studio. Uhoro waku bwana Mushendu? Kauru bwana Njogu. Kuria gwitu ndia kwina thayo na mwathani ni atumenyereire. Ona akorwo bara hau ya kuma Mutarakwa guthii kundu gwitagwo Thogoto, tukoretwo na accident nyingi muno bwana Njogu, tondu contractor arikirie bara no ndekire marking, ndekire signage na gwi kundu atekirire bump. Turathie na mbere tukimuhoyaga turute wera ucio tutige gute anake anini aria tukoretwo tuthikite anake hakuhi 5 thiini wa mwaka uyu wi wiki. Maundu ni magarurukaga tondu hau kabere kiriro kiari barabara ya kuma Mutarakwa guthie Thogoto ithondekwo, no riu ni yarathondekirwo bado contractor matirikitie na kwaga gwikira signage icio ona gwikira bumps icio koragwo uri gwati makiria ya ni turireire bara, no ni wega barabara ciakwo ikarika o turia ikaria kawaida nao mararirira bara acio marenda ona maramu njega tiria ciuka magaitirwo tiri na ndoro. Ndaguthaitha no turagithie na mbere tugicokageria thirikari ngatho tondu it's still a step forward gukorwo tuthondekeirwo bara ona hau hatigarite ni turetikia ni tukurikirio. Mushendu ndiragereire barabara ya kuma Ndenderu guthie Wangigi guthie uguo nginya Gitaru. Ngahoya Ngai yarika barabara iyo nie ni njui igukorwo iri barabara imwe thaka na nene makiria na ni irathondekwo na njira njega na ni kuhingura matura maitu. Wacoka watara ya mau iria kuma Kiambu ucoke ni njui Ngai witu ateithia kuma Keno guthie nginya Marua nayo ikorwo njui kari njui bururi wa Mugikuyu ugukorwo thondeketwo na njira njega makiria na barabara njega. Thank you. Nijui ni guguthie wega umuthi uyu no ume kundu gwitagwo Rironi kuria gwa Shujaa na urehe matumbe maku Wangigi utegucoka highway tondu bara ya kuma kuria Rironi igathie kundu gwitagwo Ngesha igaikurukira Nyathu na ikoimira Wangigi nayo ni thondeke. Uguo murimi wa matumbe, murimi wa matunda no hote kuma gwitu atware matunda make Wangigi ategutinda agicoka highway, na nituracokeria thirikari ngatho ni undu wa wira ucio.
Haya basi, twende kazi sasa. Uhoro uria wikireirwo ritu ni ngatheti ya People Daily, Kenya's #1 free newspaper. Ngatheti ino iroiga riu corona kurehe wagagu thiini wa mawabici. Ndeto iria itamburukitio karatathi ga gatandatu niho ndaguthuka na nyambiririe kumithoma. Iroiga mirutire ya wira thiini wa mawabici matiganite ma thirikari. Riu na ona kambuni nene cia thirikari riu negwithagwithitio thutha wa gutwika ati magana ma aruti a wira riu ni monekanite mena coronavirus. Hamwe na ministry iria iguthetwo makiria ni ministry ya kigina thiini wa guku bururi-ini nio treasury, ministry ya ICT, ona ningi Public Service Commission kuria kuratwika ati andu aruti a wira acio ni makoretwo maguthetwo ne virus ino na njira nene makiria. Ona kuria gukoragwo na wabici ya president neo Harambe House ni kuratwika ona kuo kwina afisa umwe wa ngathi ya iguru uria riu uthiete keheri-ini kwa wiki ciganona thutha wa kuoneka na virus ino ya corona. Ona ningi ngatheti ino iratariria ati corporations kana kambuni cia thirikari itiganite, ona mabengi, ona ningi kambuni cia utungata cia thimu, ona ningi thibitari cia private na cia muingi ni itwarite aruti a wira thiini wa self isolation. Iyo ni kuga ni keheri, na ni hamwe na kambuni ya Safaricom, University of Nairobi, Pumwani Maternity Hospital, The Aga Khan Hospital, ona ningi ona kotu kuria kwa Atuoli ona kuone kuguthetwo ni coronavirus. Ngatheti ino iroiga ati University of Nairobi ndeto yake ni kuripoti ati aruti atatu a wira ni makwite, nayo ICT ministry no tongoragio ni Joe Mucharo ni gukwite mundu umwe. Ona ningi National Treasury aruti 10 hari 50 ni aria marathimirwo kiumia kiu kirathirire ni maronekanire mena virus, uguo ni kuga 20% ya workforce. Na riu ngatheti ino ni thiete na mbere na gatamburukia ndeto ino mucedo ni ukurora ukona riu coronavirus ni ta tukuhiririe gukinya haria hari peak kana haria tweragwo ni tugakinya haria riu andu aingi maramenyeka ni hindi mena virus na igakorwo ingirite na ikaungunya thiini wa muingi wa bururi uyu witu wa Kenya. Bwana Njogu, uhoro wa coronavirus ni uhoro real. Muthenya wa ira he kamwana about 15 years turathikire kuria gwitagwo Ngarariga, kamwana tukoretwo tugiteithia gakoretwo na thina wa ngoro na gathiete thiini wa session ya guthondekwo kuria Kenyatta gagi contract COVID-19 na ni turagathikire ira. Last week itura ritu hakuhe na haria njikaraga handu hetagwo Gicungo turerigire guthika mutumia ni undu wa coronavirus. Haria ha mwanake witagwo Shujaa ni turathikire mundu. Oguo andu ni marendwo mamenye coronavirus riu ndiri Nairobi na ndiri na kuu hau next door. Coronavirus ina mundu ucio next door, na coronavirus ndihana kironda kiria ngitihio thiumbu na Njogu ati tuguthie tukimenyaga winayo. Uo nturoria andu aitu mamenye riu uhoro wa coronavirus, tondu ni we ni uronete jokes irari social media ati weka ni ui mundu wina coronavirus kana ni ui mundu ui wina coronavirus. Umuthi corona is now home na hau next door ina mundu ucio ngi ureciria ndangikorwo nayo. Oguo twimenyerere maundu maria matatu twiritwo twike ma bata muno ma gwithamba moko, ma gwikira mask na go keep distance. Ndurerwo wike oguo nigetha uteithie thirikari. Thirikari irakwira wike oguo nigetha we mwene na nyumba yaku na andu anyu mwiteithie. Ni urona kambuni ona ta riu kundu ta kuria Kiambu County, most of the programs have been suspended for this week. Ni tukoretwo na massive testing ya aruti a wira Kiambu County, aikari na aturia Kiambu, tondu coronavirus ni real na mundu uria utaretikagia ndiri kuo riu amenye ikuo na ni ranina andu na ni roraga andu metikire memenyerere. Ngeherera karatathi kau ga gatandatu nyingire ka mugwanja ndirenda turikanie na cia coronavirus tutanaingira iria ingi. Kuratuika kwina PS ni principal secretary ona ningi mubunge umwe wa igweta guku bururi-ini na jaji eri. Kuratuika ni amwe aria andu kana akenya a ngathi ya iguru aria meritwo no nginya makorwo meri thiini wa quarantine wa kahinda ga thiku 60 thutha wa kuoneka mena coronavirus. Ngatheti ino iratuika ona under secretary thiini wa ministry imwe ya thirikari ona ningi
ona nĩ watongoretie kambuni imwe ya thirikari onake arĩ quarantine. Aya nĩ amwe a andũ 100 arĩa mathiĩte na mbere na gũtuĩka positive nĩ ũndũ wa virus ĩno gũkĩra kahinda karĩa kaheanĩtwo ga thikũ 14, ona ningĩ makahĩtũka thikũ iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩhona. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Kemri rĩu nĩ ambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũrora andũ arĩa maraikara mĩciĩ-inĩ yao nginya rĩrĩa test ciao igatuĩka negative arĩa nĩgetha makorwo makĩrekererio. Mũmbunge ũyũ kũratuĩka nĩ wa tamu ya kerĩ na nĩ akoragwo na gaturwa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, na PS ũyũ kũratuĩka atĩ rĩu mawĩra make mararutwo nĩ arunake. Jaji ũyũ na mũthuri na mũtumia onao mawĩra mao nĩ maneanĩte thĩinĩ wa igoti rĩa Court of Appeal ona ningĩ igoti inene. Mucero nginya andũ thirikari-inĩ na kambuni cia thirikari mucendo rĩu nĩ igĩte na gũtindĩkwo nĩ coronavirus. Coronavirus nĩ tindĩkĩte na it is going to have an adverse effect thĩinĩ wa economy itũ bwana Njogu, tondũ ũngĩrora rĩu mũndũ ta PS nĩ mũndũ ũkoragwo akĩ-execute policies cia department kana ministry, and when mũndũ ta ũcio aigĩtwo quarantine thikũ 50, as much as ena juniors yake mangĩruta wĩra ũrĩa ũkoragwo nengeretwo mũndũ ũcio wa oversight na make sure policies nĩ ciarutithio wĩra, no ũkorwo wĩna gatithio handũ tondũ mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo haswa ndarĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo. Wathiĩ kũndũ ta members of parliament rĩu hau kũratuĩka nĩ arĩ gaturwa rĩu twahota kwaya gũkorwo tũtekũmenya nũ tondũ tũturwa nĩ tũracenjanithio ira na nĩ tũgũ-confirm ũmũthĩ. But as you can hear, when wakorwo na mũndũ ta jaji wa Court of Appeal atekũruta wĩra, ũguo nĩ kĩndũ wamenya nĩ hakorwo na backlog ya macira mabatiĩ gũtuo ma a Kenya nĩgetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ tũkũria andũ metikire ku-observe mawatho marĩa tũhetwo nĩ thirikari, tondũ rĩu akorwo ũrarĩ na gacira ka mũgũnda kararĩ ga Court of Appeal mbere ya jaji ũcio, ona kangĩoywo kanengerwo jaji wĩtagwo Njogu ekwamba ũgaikia na haha rungu ambe adire na macira marĩa we mwene namo. Ũguo hau nĩ hagĩa na backlog. Ũguo Kenyans reke tũtuĩke serious, ũhoro wa coronavirus wĩ real, na gũtirĩ kĩng'ũki gũtũraga ona iria ciothe twanaigua ciũkaga na igathiĩ, kana tũkamenya how to live with them. But for now twĩtĩkĩre gwathĩkĩra thirikari nĩgetha ithuĩ twĩteithie. Aya o karatathi gaka ka mũgwanja ngathĩti ĩno ya People Daily ũngĩikũrũka hau thĩ, mũthuri mũrata wakwa na nĩwe Mount Kenya University Council Vice Chair Dr. Vincent Gaitho nĩ aroka na mũtaratara especially mahinda-inĩ maya ma COVID-19. Aroiga thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩciria werũ ũhoro wĩgiĩ igeranio cia Standard 8 na Form 4 kũrĩa kũratuĩka atĩ Gaitho agĩtarĩria atĩ ti ũhoro wa gwetagĩrĩra mĩaka 8 nĩgetha wĩkithie mwana kĩgeranio gacoka nyingĩ ũgeterera mĩaka 4, no nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkithio kĩgeranio o kaingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mathomo make. Dr. Vincent Gaitho wa Mount Kenya University nĩ aroiga Kenya National Examinations Council ĩkoragwo ĩrĩ absent hĩndĩ ya mwana arĩ thukuru kwa kahinda ka mĩaka 12 na acokaga Kenya National Examination Council ĩcokaga kumĩra o maita merĩ tu arĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaka 12 rĩrĩa ĩroka gwĩkithia kĩgeranio gĩa Standard 8 na kĩgeranio gĩa Form 4. Na hau nĩho mũcendo ndacoka gwĩciria aya Kenya National Examinations Council thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa no maita merĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo basic. At least niĩ nĩ ndamĩonire maita matatũ tondũ nĩ ndĩkĩmĩonete primary na secondary na college kũrĩa gwĩtagwo KIST, nĩ matũcetagĩra nyamũ ciĩtagwo stage exams. But thĩinĩ wa mwaka wa 2020 the system ĩrĩa ĩranaga Kenya National Examination Council for me ingĩmĩta na gĩthũngũ it is obsolete, nĩ hetũkĩtwo nĩ mahinda. Nĩ mehia manene mũno mwana agatũra thukuru kuma mwaka wa mbere nginya mwaka wa 8 acoka agatuĩka kĩgeranio gĩa thikũ 3 nĩkĩo gĩkũ-determine the future of that kid, tondũ system ĩrĩa twĩnayo ya education ũmũthĩ ĩdictateaga mwana angĩnyita 250 thĩinĩ wa KCPE mĩaka yake 8 yahana ta yorĩra thĩ, tondũ adescribagwo nĩ bũrũri na society as a failure, which is not the case. Ũmũthĩ ũyũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere bwana Njogu
ni creative arts na innovation itumite, na these people are not necessarily gukorwo ni graduated, na ndiroiga githomo ni kiuru, githomo ni kiega tondu nikio gikinyitia maitu haha, but ni turabatara twicirie beyond ithomo icio cia maratathi cia miaka 8 na miaka ngina ugekithio igerio igiri. Ni turabatara twicirie innovation, turabatara twicirie creative arts nigetha tuteithie bururi uyu. Umuthi itanga iria nene muno thiini wa thi Bwana Njogu, ona college itiarikirie. Ungithi urore no mundu gwitwo Steve Jobs, Marehem Steve Jobs, he did not finish college. Ungithi urore mundu gwitwo Zuckerberg, uria munene wa social platform ira nene muno thiini wa thi, he is a college dropout. Na ndiroiga githomo ti kiega tondu githomo ni kianrokaga maundu maingi, but mwana waku to kiria to kindu gigwitwo ugi wa maratathi enaguo. There is a lot of potential thiini wa mwana waku na ni urabatara o unlock. Umuthi uyu andu akuria North Rift Bwana Njogu marathondeka mbeca ni gutengera, tondu mwana ucio nyina na ithe ni mamenyire na kiheo gia gutengera na they explored kiheo kiu. Uguo thirikari ya Kenya ni turenda twike kindu gitagwo tuhe kinyi uhoro wa kindu gitagwo technical education na training, tondu wina bata muno. Uguo ni ngwitikania na ndagitari ati no muhaka tucenjie githomo gitu kiu kia 844 na nigetha twikirire uhoro wa maundu mangitiga ma mabuku maria mwana oi no tumarutithie wira. Ndikwamba kweherera ondeto ino ya coronavirus na keturore uhoro wigi makiri ma arutani aria mandikitwo ne boards of management cia thukuru cia private ni makoretwo mena thina munene na riu maretha muturire wa uria megukorwo magisurvive. Gatheti ino iratariria arutani aya aria makinyitie o andu 100,000 riu ni makoretwo matari na undu wa gwika na riu makageria njira ciothe iria mangihota gukorwo magietha mutu. Gatheti ino niraria na Felix Nyanche uria ni mwalimu wa thukuru imwe ya private kuria Mushona Ikuru uria urayandikithirie na wira wa kazi mtaani, akiuga ati mbeca iria arona riu ni irahe i family yake irio ona ningi akariha tubiro tuiganona. Maroiga matire maheo mishara kuma mweri wa 3 riria thukuru ciahingirwo. Arutani ya private ni amwe aria mahinyiririkite na njira nene muno mucere. Direciria ni turabatara to review our labor laws, tondu tutirabatara ko victimize mundu tondu ti mwandike ni thirikari. Murutani uria mwandike ni thirikari Bwana Njogu kamucara gake no karaingira hihi aya kwaga gukorwo ndarona allowances, no mucara wake ta mwalimu ni uraingira. I think it is important tutekuhinyiriria private sector, tugie na mawatho mekuhota gusekiwa andu aria mandikitwo ni private sectors especially thiini wa cukuru, nigetha mundu ucio ndagakorwo e victim ya challenges iria turagera nacio. Na ni ndiramenya bunge committee cia bunge ni ira constitute na committee iria koragwo in charge wa labor na maundu maria mothe megia aruti a wira yaona yarikia gu constitute ina jukumu nene muno ya gu protect, tondu andu acio marafutwo na SMS. Ndina murata wakwa andikirwo SMS twinake handu ni mwalimu uria munene wa thukuru iyo, akirwo from next month you will be on leave without pay. In short, werwo gutire wira na gutire bia cia gukuriha, you become a victim of circumstances. Thukuru cia private Bwana Njogu aciari ni mara invest mbeca nyingi muno, and as much as they are business ventures, andu aria yandikite no muhaka matige gutuo victims cia circumstance. Mundu ucio no ngiaga kumuhe mbia iria uramuheaga, as many companies have done na thirikari, umuheage kindu arionaga nigetha ahote gusurvive. Umuthi uyu it is a shame kuigua mwalimu graduate urathomithagia private school ati mwalimu ucio arenirwire kindu gigwitwo kazi mtaani tondu mumwandiki ni araregire kumuhe wira. Mau ni maundu maria turenda turore nigetha tuhote gusekiwa andu acio, tondu ngike imagine the private schools we have today thiini wa Kenya, andu acio coke uigue matirarihwo, wacoka waigua muciari ariha 500,000 thiini wa mwaka, hena handu aya itaranyitana na thirikari ni rendo eciria uhoro wa our labor laws. They protect those people who work in the private sector. Good. Rakiandikie na ndeto ino ya coronavirus na ndeto iri karatathi ga kenda
haria ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ikinya rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo akĩregeria mĩkana ĩrĩa yekĩrĩirwo ya kũrũgamĩrĩra COVID-19 na aretĩkĩria andũ gũkorwo magĩthiĩ kona ciothe cia bũrũri nĩ ũtũmĩte ndeto ĩno rĩu andũ mauge atĩ icagi nĩ igũtwarĩrwo coronavirus. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ Nairobi na Mombasa na Mandera nĩ irarĩ na curfew ya mĩeri 3 na lockdown ya mĩeri 3 ĩrĩa yatũmĩte gũkorwo andũ makĩhingĩrĩrio, no rĩu kũrĩ andũ aingĩ maroimagara nja ya Nairobi, Mombasa na kũrĩa kũngĩ mũno arĩa mũtũrĩre wao ũhĩngĩcanĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi magĩthiĩ matũra nĩgetha mũndũ akauga ta CDM kĩratũ nĩ kaba kũinũka thutha wa mũtũrĩre gũkorwo ũkĩritũha gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Aya, ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mũndũ ũmwe wa bathi aroigire, kana mũruti wa wĩra gwa kambuni ya bathi ũretwo Fred Kenga aroigire atĩ nĩ ta kila mũndũ ũrenda kuma Mombasa, passengers arĩa tũrona nĩ arĩa marathiĩ kũrĩa bara kana up country nĩguo aroiga na nĩ aingĩ makĩria. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ rĩu wagagu ũrĩa kana concern ĩrĩa andũ menayo nĩ atĩ thibitarĩ cia kũrĩa counties ciahota gũkorwo ikĩremwo nĩ gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra andũ ta aya. Ta rĩu kaunti ya Naikuru ĩna positive cases 134 na ĩronekana atĩ ndeto ĩno ĩngĩthiĩ yongererekete ũũ gwakorwo kwĩna thĩna mũnene mũno mathibitarĩ-inĩ. Ndĩreciria President Uhuru ũrĩa arekire Bwana Njogu nĩ harĩa mũthweri oigaga mtoto akililia wembe mpe. Tũranegenete bũrũri nĩ ũhingĩtwo tũkoiga nĩ tũrenda kũhingũrĩrwo, na I think what the president arekire nĩ aregũrĩire tigiti mwega mũno wa kũhinga bũrũri ũyũ wega, na niĩ ndĩna feeling ĩyo atĩ tũtiĩthiĩ hanene Bwana Njogu tũtahingĩte bũrũri ũyũ, tondũ nĩ arendaga andũ mahote kuona na mahote kũmenya atĩ coronavirus is real, na nĩ ũkuona kuma mũthenya ũrĩa twahingũrire cases ici nĩ cithiĩte ciambatĩte. Ũguo gũkorwo atĩ Kenyans nĩ maraigua atĩ corona nĩ kũhota gũkorwo ĩgĩũka gĩcagi, that is the feeling the president wanted people to feel, atĩ corona nĩ real na nĩ ĩgũka kũrĩa marĩ. Rĩu ũmũthĩ President Uhuru angĩrũgama oige nĩ ekũhinga bũrũri, gũtirĩ gĩtũmi na kĩgiria o gĩothe kĩngĩgiria ahinge bũrũri. Probably the only challenge tũngĩkorwo nayo is how to feed our people na kũmahe irio. No harĩa tũrorete ũngĩririkana expert ũrĩa moigire tũgĩkinya mweri wena na mweri wa kenda Kenya tũgũkorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo fever pitch, kana cases citũ nĩguo ikũhota gũkorwo ithiĩte multiplyĩte. Ũguo nĩ kuga atĩ bũrũri ũyũ niĩ mawoni makwa tũtiĩthiĩ haraihu President Uhuru atoete mũcarica na ahinge, na rita rĩrĩ ndekũhinga tu gwĩkĩra curfew na gwĩkĩra baria. Nĩ tũkũhingĩrwo wega na tũrahingĩrwo nĩgetha ithuĩ mĩoyo itũ tũgitĩrwo, tondũ our hospitals itirĩ na capacity ya kũhandle this. Ũngĩka bed capacity itũ thĩinĩ wa Kenya Bwana Njogu ndireciria nĩ tũkinyĩtie itanda 10,000 na we are about 45 million Kenyans, kana hiyo na tũkorwo nĩ tũkĩrĩ makĩria moguo. Ũguo nĩ kuga President Uhuru he will look at this and see whether twĩna capacity ya gũthiĩ na mbere gũkorwo tũhingũrĩte bũrũri kana tũtirĩ na capacity. Aya, tũkĩeherera cia coronavirus nĩ harĩ ambunge nĩ gũkaya marakaya tondũ nao nĩ magũthĩtwo nĩ coronavirus, nĩ tondũ nĩ makoragwo makĩona mbeca cia gũkorwo makiumagara ona kũheo allowances per diem, no rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ kũratuĩka atĩ nĩ morĩirwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 2.5 iria mangĩrahũthĩrire gũthiĩ mathabarĩ. MCS nao marakaya tondũ makĩria ma ciringi milioni 600 cia thabarĩ cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri na iria cia benchmark nja ya bũrũri onacio itinakorwo ikĩrutwo nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũndũ wa coronavirus. Rĩu kũndũ kũrĩa mangĩrathire nĩ kũrĩ mangĩrathire kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrĩa gĩtagwo UNGA gĩkoragwo New York, nĩ mangĩrathire kũrĩa Switzerland kĩgomano kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ mangĩrathire Portugal World Trade Organization Fair, nĩ mangĩrathire China Interparliamentary Union IPU Summit ĩrarĩ China, ona nĩ kũrĩ mangĩrathire mathako Arusha na ndeto ingĩ ta icio. Nĩ kũno ũngĩratigarire gũkũ bũrũri-inĩ thabarĩ ici ciothe ingĩrathirwo nĩ andũ aya. In fact Njogu
ungĩciria how much money we put on foreign travels no wĩiguĩre bũrũri ũyũ tha, na nĩ ũronire andũ megwĩtwo World Bank makiuga bũrũri ũyũ nĩ ũgũsave almost 3 billion shillings gũkorwo atĩ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo foreign travel. Sometimes nĩ wega rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo coronavirus nĩ tũhotete kũgĩa na picture ya how much money tuhuthagira na kindu gitagwo foreign travel, and these foreign travels bwana Njogu itikoragwo na positive effect on our economy. They are purely ikoragwo ithondeketwo nigetha iteithie andu aria twathurire mahote guthondeka mbia. But I would say this, I would not digigwa de sorry gukorwo members of the county assembly na members of parliament kana judge they are members of the judiciary, they are not traveling. The local common mwananchi ndaramakio ni uhoro wa gutravel kana guthie ku. In fact ona ndaramakio ni fare ya kuma ha gwitu ndeia guthie Lemuru, amakagio ni kiria kuria hwaini. So MCS, members of parliament, senators na andu aria othe mabenefitaga na foreign travels, I would want to say we have no apologies as Kenyans ate mutirona mbia icio. Problem ile ikoragwo inene muno bwana Njogu ni system ile twathondekire matura-ini ati MP agikorwo ndari kanyamu bwana Njogu ndangikuhiriria gwake constituency, tondu ni amenyaga athi constituency ahanaga iria iragwo kiria no nginya tigeruo ekiuma. So their biggest challenge ni gukorwo ati matirahota riu guthie constituency tondu hihi mundu ungi ni aremirwo ni gwibanga kana kamucara gothe ni akoeire roni, oguo we adependaga na allowances iria onaga thiini wa county assembly kana national assembly. But basically I would want to say with the challenges that we have of feeding Kenyans, ona mbeca icio ciao cia foreign travel ni nyinyi gukorwo ikigitira wa Kenya. In fact I would dare agikorwo kambuni na thirikari ni ira slash down earnings cia aruti a wira, ona earnings cia members of parliament, earnings cia MCAs, earnings cia judges and including the executive, ona cio ni mabatie gukorwo makiheo 50% ta Kenyans aria angi. Mbeca icio cikorwo ni irathie guketa for the vulnerables. Aya riu reke tuingire uhoro wigie uteti. Karatathi ga keri ngatheti ya People Daily. Ngatheti ino iratariria President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa uregani Raila Odinga riu muthenya wa ira ni maronekanire ni megwatira wega bunge no tongoria wa bunge thutha wa gukorwo makiingiria aruna ao aria manyitaga mbaru thiini wa kamiti iria ironekana gukorwo igitemera njira urutithia wa wira wa BBI ona ningi uhoro wigie kumihitukia. Ngatheti ino iroiga ati thiini wa kamiti cia bunge iria irathondekirwo na irahitukio ni abunge riu Jubilee na ODM na iraiguanire uhoro wigie iturwa icio. Riu kuratuika ati kamite iria igukorwo ikirora maundu ma BBI niyo Justice League and Legal Affairs Committee niyo igukorwo ikirora maundu ma BBI. Riu mundu ugwitwa mubunge wa kure mwena wa Kangema Muturi Kigano niwe uramitongoria. Ngatheti ino iratariria ati aruna a Deputy President William Ruto niwe urari muikariri giti mundu ugwitwo William Cheptumo, ona ningi andu megwitwo Johana Ng'eno wa Emuru wa Dikir, Gladys Olai wa Uasin Gishu, Charles Gimose wa Hamisi na Ben Mumanyi wa Borabu, Beatrice Adagara wa Vihiga othe ni mararutirwo. Riu aria megukorwo magikara thiini wa kamiti iyo ni hamwe na muhiuri wa Musharisha Emmanuel Wangwe, wa mundu wetwo Junet Mohamed Otiende Amolo, Anton Oruoch, ona ningi mundu wetwo Muturi Kigano na Isula Lesuda na Robert Gishimo Githinji wa Gishugu constituency nio me thiini wa kamiti iyo. Kugaruruku ni urekirwo thiini wa kamiti itiganite na ngatheti ino ni ratariria ati Muturi Kigano niwe ugukorwo akioya giturwa kiu kia muikariri giti. Ngatheti ino no iratariria uhoro wigie kamiti iria ingi igukorwo igitongorio
igitongorio hamwe na aria maracokire guikio nja wa kamiti icio ni kamiti-ini ya budget mundu ugwitwo Moses Kuria ni areheririe ona Kimani wa Icũng'wa rari muikari giti ni mweherie James Gakuya wa Embakasi North Nyagambo Shiri Gideon Ochanda ona ningi aria maraingirire ni mubunge wa Kieni Kanini Kega Masega Kuria Kimani wa Moro na Gideon Ketel. Muce ndohoro wigie guthondekwo gwa kamiti ici ni uronire ni uhotani kuri Mheshimiwa Raila Odinga especially kiama giake kiria kirakorirwo gikigetha thutha wa njatũkano ya kiama kia Jubilee. Reke ngwire mundu witagwo Raila Odinga aria followers yake mamwitaga baba matimwitaga baba o uguo tondu nowe mundu uri uhotaga kuingira na nena history yo ya kuingira kiama ruling party na take position. Ni ukuririkana thiini wa manja ya kiama gietagwo NDP kiria giatumire Tinga na kindu gigwitwo KANU. Mheshimiwa Raila Odinga aingirire KANU na agicomoka KANU bwana Njogu acomokire na andu utangecirithirie ni mangioimire KANU. Ndumetagwo Kalonzo Musyoka, ndumetagwo former the late George Saitoti na andu aingi muno. Umuthi uyu Raila Odinga ahotete kuingira thiini wa handshake na ruling coalition. Na in fact ungirora membership ya Justice and Legal Affairs Committee, the majority vocal people are from ODM. Ungirora mundu gwitwo Junet Mohamed gutire mundu nie njui ukoragwo na huhi cia giciaca ta mundu witagwo Junet Mohamed ni uronire ira akienda kuhuhia bwana Icũng'wa bunge ni undu wa ukorwo arutitwo thiini wa chairman wa budget agatwarwo thiini wa member service committee na uraigua kiuga ati sai wake wakorwo tari mucamu macani no tari mucamu iria wega Honorable Icũng'wa of Kikuyu is responsible. So if you look at the minds utekwenda kurora kiama, we have very good legal minds. The chairman Mheshimiwa uria wa kuria gugwitwo Murang'a yes, he's a very good legal mind. Kina Otiende Omoro, ugirora MP wa Mathare, but it's also sad losing people like Gladys Bush-Sheroi from that committee. Tondu ni uyu ni servite judiciary na vast knowledge ya uhoro wa watho, but oria ndakwirite hindi twiriga haha uhoro wa committee ni uhoro wa kiama. Na ungikorwo leadership ya kiama ndiri na faith nawe, it is very unfortunate ndungikorwo ugiserve committee. But on the other hand, ungikorwo we faithful thiini wa kiama, we have seen members ungirora list yo ni ukuona nginya kwina members ma nominated for committees and very influential committees. And at this point ujitekeria congratulate MP wa kuria gwitu gugwitwo Limuru Honorable Mwathi. He is the incoming chair of Labor and Social Affairs. Na oguo ndoiga ena challenge nene muno ya guteithia tarimu acio twathoma uhoro wao mafutitwo na matiraheo kanyamu. Basically eno ni alignment. Ungirora committee ya Justice and Legal Affairs bwana Njogu iwe rakwira ati the moment BBI will come to that committee, gutiri undu kagiria ikorwo na a favorable report iria gatwarwo bunge nigetha recommend mendekithia maria bwana Raila Odinga na president marenda thiini wa BBI. So that is one handle. Tondu ngirora process ya gucenjia constitution itu, it must find itself thiini wa parliament, na the first place ekorad ni kindu gigwitwo Justice and Legal Affairs. So ni haria heragwo ing'anatua cia BBI ni ithondeketwo uguo riria gakinya bunge hatire kigiria giagakorwo na report ya kuga BBI no mwaka hetuke. Na muthenya wa muthi niguo bunge gukorwo igiikiria kura aikariri giti a kamiti icio, no ni ta Ndeto Nduge na Ekaihurwo ni ta gukorwo tukihoera irio turikitie kuria. Ni ria muthungu igaga umuthi ni formality. Formality it is just a formality. Already ni mebangite ona no gukorwo andu aingi matiraire toro maraire magibanga tondu na tuotete twa parliament. I don't know whether Kenyans ni mari mamenya hinya uria ukoragwo na gukorwo wi chairman wa parliamentary committee. Umuthi mundu uria gutuika chairman wa budget is a very influential figure, and although whoever becomes the budget chair, I would say ena challenge nene muno ya kuingira iratu-ini
iria iratigirwo ni mheshimiwa Icũng'wa tondu akorwo he andu one of the people who have read their committees diligently ni Honorable Icũng'wa of Kikuyu ni aratwarithirie budget committee in a way na nĩnjũĩ nĩ tũgũcokereria tondũ nĩ ndĩrenda kũrora kamĩtĩ ithano iria irĩ hinya mũno thĩinĩ wa mbunge na arĩa mareherire na arĩa maraingĩra na nĩnjũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgweta ithenya rĩrĩa rĩrakinyũkagio nĩ mheshimiwa mũmbunge wa Kikuyu mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa o ta ũrĩa ũragweta rĩrarĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa aratwarithagia na mbere kamĩtĩ ĩyo no nĩ tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme.